MCAs 30 arĩa marĩ mbunge-inĩ ya Murang'a kiumia kĩhĩtũku na marakara mao magĩcũngĩrĩrio ũthũkangia wa indo nĩ mathĩtwo mekinyie ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a kerĩ ga kiumia gĩkĩ kwandĩka ndũmĩrĩri ya marĩa mahanĩkire. Statements zimeandikwa na watu kadhaa, P3 imejazwa tayari. Sasa ni sisi tukishamaliza faili yetu tuweze kuchukua hatua. Ningependa kuambia viongozi wa hapa Murang'a ya kwamba walichaguliwa na wananchi kuweza kuwafanyia kazi. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Kainga Mathio, MCAs aya matanyĩtwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya marĩa macũngĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa gwathũkangirio indo wabici-inĩ ya speaker na karani wa bunge ĩno ya Murang'a, na oho gũtharĩkĩrwo kwa abithaa ũmwe wa borithi nĩ MCA ũmwe. Tuko na ushahidi wa kutosha pale ambapo mwakilishi mmoja wa wadi aliweza kumuumiza afisa wetu wa polisi, ambaye pia haikuleta picha nzuri. MCA ambaye ni mama anapiga askari ambaye ni mama, haifai hivyo. Sisi tumeweza kusikiza askari ambaye pia hapo na haki yake. Kamanda agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene, akiuga gacĩra karĩa MCAs aya magerete ti kega na no mũhaka kangĩhingwo. MCA aya matabanirie gĩko gĩkĩ makiuga kũrĩ na ungumania bunge-inĩ ya Murang'a na gũcũngĩrĩria wagi wa mbeca ciao cia njoherera na gũcerithĩrio kwa mĩcara. Tunaongojea tuweze kupewa hesabu ama dhamana ya vitu ambazo ziliweza kuharibiwa, lakini nimeweza kusikia ni ya kwamba ni za mamilioni kadhaa. Hata kama mtu alikasirika na ile procedure ambayo ilikuwa inatumika pale, mtu atoshi kuchukua sheria mikononi mwake. Mtu anafaa aende pale kotini ama achukue hatua zingine zile ama waweze kuelewana. Ndũgamano ĩno ya bunge ĩno yumanĩte na kweherio kwa MCA erĩ bodi-inĩ ya kũrũmbũiya maũndũ megiĩ MCAs, makĩnyitanĩra na ũrũgamĩrĩri wa bunge ĩno na gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda gũthiĩ na mbere gũtungata bodi-inĩ ĩno mũgarũ na wendi wa MCA acio angĩ. Mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo MCA aya magĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao, kamanda wa borithi akiuga no nginyagia matacũkĩrio ikinya rĩa watho. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.